urugari nigetha tuingire tireti ya muthenya wa keri ya idereti ya keri ya ithaa riri tukorwo tukirora horo wa mici muthenya wa Jumatatu tukorwo tukirora mici itu no muthi tukurora horo wa anake itu ni manyuire njohi muno anake itu nio marahuthirwo maundu maingi maginya megi horo wa utetia anake itu nio marahura thuri anake itu nio mareka mitwere yothe mioru na airetu itu andu itu ethi nio tukorwo tukiriria muthenya wa umuthi na thini wa studio na mugeni murata wakwa wa miaka mingi muno ugwitwo ndamwe Pastor Kamau riu muthi ndakoragwo Pastor Kamau ni Bishop Kamau ko hana atia Bishop George gutina urugithi jitu na ndakena na guka kugikaro ni giki ya TV ino ya Inooro TV nitumwiruragira muno ukaruta wira mwega muno makiria na makiria mahire ma muruturutire wira mwega andu akiamba ile ndo agithurano wewe gwaku ni kiamba ni akirikuwa gaikiria kura muthenya wa Thursday kwaja haku ni ndenderu haku ni ndenderu gaikiria ndenderu na ruwe ndenderu itiko ruwe gitwekia maundu ma mothe megi oro maundu mothe na turakira mothe ni gatondu kinyige sofa kinyi hau tukinyite ni turona ngai nerutite wira mwega tondu tutiko na haro ira cira ari undu ona magikania ngudi ona harara kinyite ta muthenya wa ira hanini tu ngai arateithia haragia na separation na tutinege na haro ona wa matangi gwikarite hau ikarite na ndamure ndirakenire muno ni kuona ati kirori kia Jubilee ni kirahetukana na kirori kia UDA andu makageithania na mundu akahoya kura ciake hatari na thina no horo cio ni mwega muno ni uhoro agiri ukorwo kio ukiyukio bururi itari turorete na makiria no nyonire gucokeria andu ethi ngatho muno tondu kahinda kane monanitie maturity ya iguru muno makiria tondu kuri andu ingimana ma anticipate akiaba ni gukorwo kwina haro kana andu mekoja kurwa na kuja gucina ngari naki no gukorwo kwina thau muingi muno na tondu kio muthenya wa mutheni wa mwiso wa campaigns ndeteki at least ni tukurikiria wega na muthenya wa Thursday tukoimirwo wega kahora tuthi tuikie kura na njira ya girire na mundu akiamba aheyo kanya ethurire mundu uria tondu ni amoi ni kira kigenagia kia a Kenya ri ni moi mundu uria mwega na ni moi mundu uria moru no rimwe ndika ni kuhingisho ringi mugathira mundu moru kana mundu mwega no reke tumatigire wira ucio tondu ni wao ni horo ama asante sana muthi ndira twariririe horo wa andu ethi andu acio ethi twagweta ungithie banana ungithie matura maingi ona kure gwethe mundu akoragwo ni urakora na kingi muno mefara matiri na mawira na ngine maranywe njohi muno ndika ni notite undu ucio Bishop ni notite undu ucio na githiji undu wa kumakania muno makiria ni ati contribution ya andu ethi thiini wa bururi witu wa Kenya especially ruguthie na mbere ugu turathie na mbere kuringana na percentage yao umenye ni he ukorwo hena ugwati munene muno twaga gwiciria na makiria thirikari ya gwiciria ni maundu mariku mangikwo kana ni mitaratara ikuigwo nigetha andu aya mahote kuona ni wage na kamweke ga ukorwo mena mawira na matigo ukorwo me idle tondu nukio na muthungu ni igirega muno kiuga ati the idle mind is the devil's workshop ko maita maingi ni ukorwo kwena uru muingi muno athie na mbere hindi andu makorwo me idle andu aya ni makorwo makiongereka na makiria githiji witu mahinde ni maya ma corona kuma corona yoka 2019 ona aria mari mawira na makoretwo magena time ya ukorwo me mawira nogo ndunutite maitha maingi ni joni unutite tondu ungikorwo video kaida karaihu andu aingi ni makoretwo mena horo cio wa lax thutha wa gwikio ni corona gwikara mucii ira twarirwo ati lockdown mwikare mucii undu ucio ni warehire kindu kia tito thayo na tita kindu kia muthemba gani onore mothieko ruwa kindu kiu andu ethi na ria matari na mawira ri ndu makana gutiri no ndungi no maimirie ru maimire farafara ta banana kana kuruta kuguo ugakora guti kundu gungi marathi na tungiaga undu wa kumathondekera undu megukorwo mena mararuta ni tugukorwo twina ugwati munene tondu tariu next year githurano kia next year ni very dangerous tondu ni turafatara ithu turia hunjitwo kuhoya muno no ni turafatara tuhoere andu aitu aria nini na andu aria mari othe aria Kenya tondu umenyeru ni gucagura ti mundu raco ti kuri direct ni gucagura turacagura muthamaki ungi ningi uria guikarira giti take ndiuria atiriri andu aingi ethi nio mahuthagirwo hindi iyo na nona matiri na mawira maraima hindi na yakingoki mundu akorwo ni muharu ndari na gya kuria na ndari no ndungi na ndari na kindu gya kulose ni ugwati uhana atia mundu mwithia agikorwo ndari na wira na ndari na kindu ndari na family ndari na kindu gya kulose ni ugwati uriko ni ugwati munene muno tondu wa mbere ni kugatiriri mundu ucio ni ukinya handu akinye level ya gukorwo mundu hopeless kana akinye handu age bata wa muturire kiu nikyo gikukiria kiega na giaga bata wa muturire githiji witu ni ukuona muno mundu aga direction na no mia muyu thikinya na Biblia ni ratura wega muno ati andu aria anini nio mothe ni ariga ati nio metagwo jamba ni undu wa uhoti metagwo jamba ni undu wa uhoti tondu wake niho hena njia ya kinya thirikari kana muturire mwega wa kana ni raini ni uhunjia kana raini ni ya githomo hari komete muthenya wa rucio na tungiaga muthenya wa rucio ru toy kuruthondeka muthenya wa umuthi then we'll have a problem tondu andu acio tutigakorwo twina andu akureplace muthenya wa rucio tutigakiruta andu kuma Uganda mokete nigetha matuike ni megwikarira guku koguo aria maritu no nginya tutuike ni tuona njira ira tugutumira na nigetha mahote gukorwo makirumbuya na njira njega kaitake makate mundu gwitwo Paul Gibson murata waku muno makire tangithira muthiru cio utari ramuria ni gwe murata
bata wako muno makiria ndageithika muno makiria na njuge at least at the end of the day thini wa maundu maria turarora na topic ino ni very hot na ni rabatarania gukorwo tukimisi na githiji ni wega uthii na mbere topic ino uthii na mbere tukiencourage andu aitu nigetha muime thini wa level iyo na twanjirire tu maundu tunini tungikwo nio nigetha makorwo mena undu makuhota kurehe umithio wa muturire oro muthenya na kindu kinini giguka thini wa metha-ini tondu umenye mbeca maga gukorwo mena wira ona mundu ucio ndikarathi gwiciria horo wa mutumia ko uri koraga andu cio mari hora kuma miaka 35 40 45 no gakora mundu ucio bado horo araiga horo wa mama horo wa mutumia direnda reke jikari uguo namba 2 goca gukora nitugite na thina muingi tondu ni gukoretwo kwina unyui wa njohi wa revo iguru muno na revo na unyui wa njohi tondu warire mundu ucio angithia semani na ciringi 20 ciringi 20 ciringi 50 ni ciganite akorwe muri muthenya ucio tondu tigiga na kugura na riga cui guti kindu cigiga guti tiga cui ona tikona uti ona kiru na kiru ona kamutu gara nini itagikinyete ndukuguo na thino rewe naho wiho ni njohi kurehwa ya raithi muno ya raithi na kibao na ni twamionire hindi ria ningi twari era ine hindi ya mugathe mundu to tiwa Mwai wa Kibaki mundu gwitwo Mwai ni kurikana hindi ya njahi ciaingirire thini wa kwanza matura ma Kenya na kwanja na ndaigua gathuri makiuga atiri mehithite irarehwo kuhakura anake a central niguo gwatuikaga na no ikinya umuthio impact yo kundu kumwe Kenya county imwe ni kinya umuthio impact yo turaga ku njohi yo kuma rinde yarehirwo yakire githukia iria atumaga kinya mahinda maria waigua makiuga waigua kinya mundu akinyi handu anywa nyamu yo ndarite ndanyuite na rakoma etande kindu no rucine rokera njohi yo ati kinya guko kinya mahinda kinya mundu orage maitho ati wakiro guko kaigua mundu akiuga ati ona mwahoria thitima no tukunywa oi yari kuo nona nyamu ni nyamu njuru na tinya muja gona haniri ko ukigatiriri gatakati ni gakambe ujithiri ni tukufatara tumeciri twicirie ni atia nao mangihota gukorwo mari andu akurora muturire wao wa rucio ti tondu wa uria mangikorwo magititwo muthenya wa umuthi tondu ateti ni megukata rucia ciria cigotwo cikiamba gwiciria gutiri gwakorwo kwina ciaca nyingi ta icio ile guti kuona kana ciaca cia muthemba ta ucio na gikorwo twana ona andu TV ni andu moigangania andu muonagangania riu mokite live live tukamona hakui no kigatiriri muthenya wa ramithiri tondu tukarikia ndeto yo ri Jumaa ni andu othe magacoka back to normal life kogo mundu ararugama na kipango akaroga ta koya kia A kana kia B umenye muthenya wa Friday muturire no wacoka ki no kiuria ni atiriri ugacoka nomo ni atia natia muturire uguthi waku na mbereri wa rucio ri rugakorwo ruhana atia atangikorwo tutikota kwiuria kiuria kiu muthenya wa muthi githinji taru heka ire tukanjira gaitagwo riri Shariva githi ona gatinda gwitwo ndu ngikenda ona ndirigwa Shariva kare ora mena baba wao witagwo wa etagwo githi wa hari kino kana Evans na ni wega muno ni ndu na ungethire Shariva muno Shariva geithika muno ni njono igua gikuyu na urathirie witagwo Shariva ogwo tu thank you na ni wega mundu munini kwirorera na kuigwa to no angigena kamweka ga kunyita mataro ma maundu mamwe tukwaria mangimuteithia ni undu wa rucio tugwikate tondu anake ituri matinda kuhikania anake ituri matirenda kugia na responsibility ona ngore na kana agite na muiritu ungi ni araruga anake itu niguo mareka na no tugucoka nigituka mwana wa iritu na uria mareka anake acio anake yari no ngia tumeciririe tondu kuringana na ataramu maiga atiriri mutugo kana undu wothe ungituika ni wajia kuwika githinji witu taru no wo muthe tukona we muthe mona kinya wena tai yo ndungihota gucenjia ucenjagia rimwe na rimwe ni undu wa style ya maundu kuringana na mwango wa kwanyu wa wiro kihana no umenye habit ituikaga habit thiini wa mundu habit giti mutugo ni mutugo habit ituikaga habit ungikondu muthenya wa mbere wa kere wa gatatu thikũ 21 no wagaruruka nikio tukagira rucine ginya ru mwire no amenyerire ati no ndu menyera ko taru ni imagine matha maria ukagira ona ungikoma inyanya kana kienda githinji witu ugukorwo withi matha maria ukagira tondu mwire waku no amenyerire ona kama ni gukwiraga okirie rucine okiri komba kuona mubira wa Ngeretha na Italy ucio ni kwiragirwo ni andu ngito ndi na ana ogithira na gike kiamba umurikito uhoro ucio wa gukorwo ati weka kaundu wajira ungika kaundu consistently thikũ 21 ni uguo ucio no tukamutuko kuma hau ndirabatara gutindikwo ringi turabatara tugie na programs ici guteithia andu aitu nigetha mahote ku understand taru ungihota tugie na mahinda ma kumariria tugie na mahinda ma gukorwo tukihota kumakinyira taru ni hakwa ni ndirarora ngona kuma 2019 kanitha ora twari naguo 2019 na kanitha ora twene gukaire gaka is totally different niki kiuru tondu ruri kinya no enda kinya mitugo ni cenjetie